Mathini waikere karere kamwira ngwirite niki mugeni witu atugeithĩtie njitikire nyambe nguririkania horo wigie mucere twendete mucere wa gikiro kia iguru mucere mwega muno wina cama mutarariko mwega mucere utangi guconora riria urarugira family yaku kuona uyu ndunyitanaga mucere ti ungi ni Jamii Mwea Pishori Rice ngumenyithie ati bei thondekeirwo thini wa mabra maya ma Christmas gitumi niki kiro imwe urauma 250 kiro igire 490 na cio kiro ithano ikauma 999 na ungingira supermarket oyothe ya Naivas hakuhi nawe ni ukorwo ukiona mucere uyu ona ningi no ukorwo kiraniri na CEO wa kambuni ino ugwitwo Alex wa Jamii Pishori Rice namba yake ya thimu ni 0700 081 115 namba ya Alex ni 0700 081 115 nego korwo gikuhe gift hamper ya kwa Jamii Pishori Rice wajokeria kiurige kwa kia muthinya wa umothe kiria ndirenda unjire ni mucere uriku mwega fio kurugira family yaku muthenya wa Sadiraji giki ni kia hutha fio ate mucere uriku mwega fio kurugira family yaku muthenya wa Sadiraji ugutuma anja yaku ritwa riaku na kuriore kuri namba ito ya thimu na niyo ihauthe wa gicisho giaku 0791084724 na already anja ihau TV ni yako kwa ihinda riri mugeni witu nirekite ukinya thini wa studio nigukwirite tugukorwo tukiariria maundu megie wendo na turanie niki guthiaga na mbere andu aria twendete matuikaga ruo andu aria turendanite muno tukamenana andu turendete kurianira hamwe gakora thaici ya ona ndungienda kumucerera ona kumwona maitho kwa maitho ndungienda niki githiathia na mbere Dr. Love mwene wendo haha ndagitari nigetha akorwo agituthomithia na agitubundithia tungika atia na tukorwo na mutarani ungi ugwitwo Lina Kimani ona gwituika ndagikinyete ndagika o nini tu ya gukorwo agitu join. Karibu sana Dr. Love. Asante sana. Thank you so much for having me. Karibu. Ngaigua ngenete muno. Yes. Na ngakigeithia murori witu haria hothe uratwirorera uri ndakugeithia ndakwira karibu sana thini wa program ya hwaini wa umuthi tukenete ni kunyitanira hamwe nawe na tukaigua turi arathime na ujitikirie tukiambia show tondu ndia ukorwo next week ndirona kai guka guku ona ndithiririe eroreria itwothe a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you so much. Yes. Asante. Kwa gudimwire Merry Christmas would enjoy na no wega turirikane that Jesus is the reason for the season. So ona tugithie na kutwika maundu maria mothe tureka ri reke tumoke tukimenyaga ni birthday yao ti birthday ya o mundu wothe ti yaku ya mwana waku asa ni ya Jesus Christo. So thank you so much na ndikimarikania maritwa makwa ni Widi Kinyash kana Dr. Love na ndi mutarani na kambuni tagwo Couples na oroho ndiri omwandiki wa mafuku na nituthiaga makanitha-ini macukuru na kwariria andu ngurani tukimatariria uria mangihota kurugamia micii yao na ona uria tathurio na mangihota kurugama na matuike agutwika counted. So ni wega tugakoragwo tukimenya maundu mana tugaga atiriri gutiri kimenyi utura so no wega tugaikara thi tukorania ciuria na tugathikaniriria na thia tuhota guthii gwakana na guthii na mbere. Nima. Yeah. Dr. Love jitekire nyambe ngurio kurigana na industry ri kana line ya wira waku ri ni kaundu kariku kamwe uthomete a major lesson uthomete mwaka ucio wa 2025 matters well tondu ni moke ukikoretwo kideal namo kwa kahinda? I think there are quite a number of things thomete mwaka ucio no okohe na kindu kimwe thomete na kindu kiria nginya kiratuma micii mingi igwe ni kindu gitagwo communication. So ni undu muthomete ti andu ingi matiganite ni tondu twa mbeca kana in-laws kana maundu ma bedroom no ni communication ni tondu maundu maya mothe issues ici ciothe ciranaga around kindu gitagwo kwaraniria. Koguo urakora atiriri mundu ni ahitha mbeca na kwira uyu ungi no uyu ungi ndararia koguo ugakora ati ni tondu wa kwaga uhoro ucio wa kwaraniria ugakora ni mwambie kugia na haro maybe in-laws ni mokire maigo na we urenda u na inyu muri ari mutikarite thi mukaraniria mukirana ni atia ugakora oro hau ni mwambia haro and koguo undu uria thomete muno mwaka uyu ni ati
gutiri any relationship ingihota kurugama hatarĩ na ũhoro ũcio wa kwaranĩria. No nginya tugie na ngwatanĩro ĩyo na twĩtĩkĩre. And when you are talking about communication, ndĩraria ũhoro tu wa communication. You know there is difference between communication and talking. Tondu talking no kwaria, but communication ni kuga atiriri, and for this matter effective communication ni kuga atiriri, ndumiriri iria ndiragutumira we wahuri kiria ndaiga na kiria ngwendaga unyite nikio wamukira. No ndumwe wa uria tutumaga tumenye ndumiriri ngwenda gukinyire niyo ya gukinyira ni riri ni uhoro wa gukorwo tukiurania ciuria hindira waiga uri ukumaanisha atia nigetha ndugakorwo hena maundu maku wewe iyuriria maria ni timonie ngumina akatiguo ngugaga. Koguo ni atwakona na uhoro ucio wa kurania ciuria nigetha tukagĩa na kindu gitagwo clarity, mundu agatuĩka wa kuelewa wega ni atia mundu uyu ungi araiga. Koguo ucio ni undu umwe thomete munene muno na nginya urona ni ndĩrangai andeithie turona ni no ndikire mundu ni hena tuma hinda ndirorete na ngona ona ni gwakwa muciiri ni ngoretwo ngitebeba na koguo gakira ngai ona ni akindeithie nigetha ona ngibundithia andu na guku njari orona ni ri ndigike maundu maria ona ndirera andu ni tondu communication ti kindu kihuthu no tunginyitirira uria kwagiriire. Haro iria nyingi turona thiini wa micii ona nginya thiini wa bururi witu wa Kenya, haro iria nyingi turona tungigia na effective communication haro icio the ni cigutuika cia guthira. Thank you. Good lesson. And thank you nginya ni gututhomithia. Yes, thank you. Haya tugire thiini wa tabarira ita muthenya wa umuthi kiria tunakio kinene Dr. Kenyash guthiaga atia ati andu aria turendete muno nio twanjia gwitigira ati umuonaga ukahiukirwo o rimwe muthuri turendanite uiguaga gate kana ukaigua ngari yake ya ruruma ukaigua nda yahiukirwo ihura mai ukaigua ningi ni wamena mundu urendete mami wanyu muciari ona ndenda kumuona. In fact na December no ndirainuka warigwo niki murathi kwaria nake ai kai guthiaga atia Kenyambie na kuga atiriri it is very sad kana unfortunate tondu ithuothe tumite hari kindu gitagwo family. Ithuothe mundu wothe wi muoyo thenya wa muthi aimite thiini wa branch ya itagwo family na andu othe magikura makoragwo moya atiriri family ni ho the safest place ungiurira hindi iria wina mathina kana hindi iria wina maruo. Family ukona haha niho andu manginyumiriria haha niho andu manginyonia wendo haha niho andu ona manginyonia gitio but it is very sad ati ni hakinyaga handu maundu magakorwo ti uguo mari koguo gakora hari ureciragia niho ungita your safe place ri ni hatuika ti handu hagikorwo hari safe place. Na niki gitumaga tukinyaniri hau kindu hena maundu stages kadhaa situmaga tukinyanirie hau. Undu wa mbere ni kindu gitagwo wiru. Ugakora thiini wa family kana thiini ona taru nginya wa kihiko ri ni uri wamenya kuri andu makoo makiguanira wiru muthuri arona mutumia wake ni arani mbeca nyingi akambia kuigua wiru ni tondu wa kindu gitagwo insecurity tondu arambia kuona atiriri mutumia uyu agia na indo kungirari kaya kunjikarira kaya kwambia kunjatha kana kaya kwambia kunjambia na kuunja nwe wikaga maundu koguo gakora mundu uyu ena wiru. Koguo undu umwe utumaga ugakora family no turaiga niho waguo no gukorwo gifeel uri safe ri ugakora handu haha ri ni tondu wa wiru ni wakora riu hena undu ucio wa gukorwo mundu uyu ndaraigua aiganirite ri haha. Koguo ucio ni undu wa mbere kindu gigwitwo wiru. Kindu gia keri ni kindu gitagwo ku guard ngoro yaku kana kumenyerera ngoro yaku na kwenda kuiga thayu ni tondu gukora atiriri sometimes hena maundu maraimira no gakora maundu maria andu a family no mararia ri ni uraiguika atiriri andu hatumiario turia mararia ri hena handu maranjerekera na hena handu marenda kuhutia na riu ukaiga atiriri ni tondu wa kuiga thayu wako ni tondu wa thayu wako ari na ni tondu wa kumenyerera ngoro yako ari andu aya ari ni go keep a distance. No koguo kambia kuiga distance na uririkane atiriri the reason why ura keep this
distance ndura keep this distance to ni menete andu aya we ura keep distance ino ni tondu hena maundu urona makihanika thiini wa family ino no kona maundu maya haria merekeire ri ni megukuhata koguo kaiga atiriri reke njikire boundary nigetha andu aya matikahote kunginyira and then ndugakora atiriri andu aya wekirira boundaries makambia kuga atiriri wahurania tiire no matiramenya atiriri nigetha wikire boundaries ici niyo mekire kana makiuga kaundu gagikuhutia gakiona ukiona atiriri ni tondu wa thayo wakwa ri na kumenyerera ngoro yakwa ri reke njikire mihaka andu aya tutigakorwo tugikinya na handu tungiambia kurania ciuria ni atekana ni atia ugakora kuru kwina maundu maya maratuma ugakorwo ukihana korenda kwijitenga ni tondu wa kumenyerera ngoro yaku no nducio ungi ni tondu wa riri wa thayo waku wenda kugia na thayo waku wa meciria tambe tukinyerio hau tondu mwireri wa Kameme TV mutaramu witu gwitwa Lina Kimani ni arekia gukinya karibu sana na pole sana ndio wa traffic ici ni ngari ciobetwo na moko ma andu ni cithiago gwa rimwe igatutiria na ugakora bara ni kwagia traffic lakini karibu sana etagwo Dr. Willy Kenyash turareria hora wigie tugurite kiuria kimwe na ndoria Dr. Willy niki guthiega na mbere Lina ugakora ati andu aria murendanite muno ni mwatuika thuna matuika thu yaku andu aria murendete mukenda gucemanagia nao mami wanyu your own sisters ni mwamenana ona mutirenda kuonana ni maundu mariku macio macungagiriria na noguo Dr. Kenyash agukoretwo agituhutiria na no twende utwirio ndunge ni akwambite gutuhutiria horo wegi wiru Dr. Kenyash watwira rimwe ni wiru utumaga ndu mambia kuranu wa bararirio akambia ukuiguira kawiru tondu maturite meciritie wendo aguo ni kwambatira no mabati ukorwo handu fulani in fact wakora ringi ona ngi ni athomu gukira marigwo ati we na nginya turi athomu gukira ni ku niki uratira so makambia kuona wiru exactly so Dr. Lina ndagwita doctor suma na ndagitari hande ndemutarani Dr. Love ndemutarani all right wambia tugeithia ucoke tuhutiri kaundu kau so mwiroreri wa Kameme ndakugeithia muno na ni wega ni gututhikiriria kana ni gutwirorera station ino na njitagwo Lina Kimani na ni njendete Kristo ndiaga kuga kaundu kau koguo kuringana na ndereti ya muthiri ni nguga undu mwe munene uria tuonete ina wa African culture ni atiriri turutitwo kuiga maundu na kwaga kwaria koguo ri twarerirwo ona uria twarerirwo tugithoma horo utarani ni atiriri culture ituri aciari itu mari ni kuga makuga na ndukarie niguo koguo ithu twamenyire gukira ona waigua undu muciire ugaga ugwika to ni ndauga na ndwagirwo ni kuria so culture ya gukira gukiririria ona riria maundu matari mega koguo ri ona giko kwina muru wa nyukwa kana mwari wa nyukwa kana muciari augire kaundu karagutura ngoro ri ukamenya gwika atia gukira na gukua kironda kiu thiini wa ngoro yaku koguo ugakua maundu maugondo ugakua undu ucio thiini wa ngoro yaku ugakiririria no riu gukiririria kuri gukaga na behavior riu tukambia kuona mitugo ya riri uyu ri niki atararia na andu uyu niki ambia gwitenga nona riu andu mageka kindu itagwa assumption niguo oguo Dr. Love akugaga andu makuga ni weteire no no korwo heka mwario karirio na tondu culture nona taru andu thingi moe wajika kaundu ni gukwira hau na ndunajira wega na riu mukacobu undu ucio na mugathi na mbere na muturi no ithu twamenyire gutumiria mao ugatura na kironda kia ngoro no menye kironda no githia kinenehete tondu kuigwa kaundu kange na mundu ucio ringi arauga innocent kana akona ni araguturia kiendaga ri weri ugageka atia ukomberia no riu tukona behavior andu mambia gwitenga koguo nguga culture ituri onayo de tuteithĩtie muno tondu oguo twarutirwo horo wa gukira but gukira kuure igakorwo ni kind of respect tondu ni mundu ringi ni na miaka gukira ri ndungenda kumu challenge kana kumucokeria koguo ri igakorwo ni respect but respect more fear igakorwo ni gwitigira gukira respect ndungimwira to ni anko yaku no ni ugire undu wa guturire no ru ugatura ni fear ru ri tondu ndagwitigira ri ke ngweherere tweheranire riu andu makambia gwitenga no kironda kiu kia neneha nikiripukaga muthenya umwe nima tukona ya mwiri niguo andu makoya na ya mwiri right
mwacemania haria December mukamenya wewe turaguaga atia akora kahiu kana kira ki hakuhi nawe nikia na tariu reke nyongere ni ukuririkana riri he matanga mari kuo ihinda ritari haraihu na kairetu kamwe reke ngore Gen Z no ciana ici mararia kwaria kairetu kauri kerire matatao na uguo mutigaoke gwitu uguo muretuaga ati riu undu ni munzi twakwiro riu mutigatuhe promises to ni turamya mutiratwendete mami ni akua no ru mutikambia gutwira atiriri ni tukumwikira ni twi mutimwendete nginya gatunywo kamero akauga mutikandunya reke injarie ki tondu kamenyire atiriri ni ndigwitua ni ndimuhete gitio na ni ndiraturwo ngoro yakwa koguo reke njarie ma koguo uhoro cio riu generation cia millennial na thutha ri twi atiriri respect no ni kwitigira ugetigira mundu ru ndungire ru tugatura na ironda cia ngoro ru andu turionana na mitugo gwitenga andu matirenda ngania moke kwao uguo yes and as Lina is saying maundu ni marathie macenjetie tondu riu ungirora uria kuhana ri Gen Z ti andu agukira ni maraimira na makaria in fact kiria maraiga maretigira no ucuru mucio na kiko atonge alpha turakuria kuria mama mbona ni na kwaga bando na wifi ici ni ndiri ya magia muno no ti maundu ma mangi so ni mekwaria and I think it is a good thing ni tondu ungirora hau gateneri I mean mimi muturiri-ini wakwa ungiko hena kindu kianangia ni gukorwo ngikarania na andu maretigira mundu no metuane gitio mamuhete so ugakora turaikara handu tugasengenya Lina no Lina oka haha tukambia praise wanyita ni tondu ni turamwitigira no oka twenda kumuonithia uria tumwendete uria ari mundu mwega you know uria tumutiite but in the real sense matimutiite ni tondu mundu utiite ndungikara thi mwambie kumu discuss especially na maundu negative ndungikara thi wambie kumu discuss but I have seen it I have seen cousins maikara thi could discuss their uncles not their uncle kari magakira othe na makambia ku uncle nani ni okay unajua tunakupenda and it is a lie a few minutes ago mukumwaragirira mukimuciragirira uria mundu muru then yakinya ri so why reke tuhinguke na because as long as kiria uraiga ni kiama no rakiuga na njira ya gitio hau muno because again now Gen Z ri marefania maundu oro Gen Z agukwira uria karekania kiundu oro uguo because ona tukeragia you know they say that truth hurts koguo ni wega ona tukeragia uhoro uyu wa ma na tukendaga kuhinguka na kwaria uhoro wa mari ni wega tukeyuria atiriri ngiaria uhoro uyu wa ma ngienda kwira my uncle kana muthuri wakwa kana mutumia wakwa kana my mom kana my father undu uri wa mari environment ino ri isawa ni tondu hena kaundu ungira muciari waku andu fulani mamuthiurukireirie ikorwo ndina ima na njira njega maybe ni uhoro wa ma no ru ni tondu wa environment yori haria wamiugira ri igakorwo ti kiundu kiaima na njira njega na ona andu makaigwa makaona atiriri gotahete muciari waku gitio but it is true and so ni wega tukeyuria atiriri environment ino ri ihana atia no kiugo undu ucio bado ukeyuria atiriri mundu ndirenda kwira undu uyu ri mudi yake ri ihana atia mundu ndagikorwo ayuritwo ni stress kuma haginya kuria na niguo roka kumuhe uhoro uyu wa ma na niramenya uhoro uyu wa ma ni ukumutura so no wega nginya tugathoma mood ya mundu ukamenya mundu uyu ri ahana atia na nginya ukeyuria atiriri mundu uyu ri undu ndenda kumwira tonu wa mari ekwamukira atia awa mukira na wega kana na uru ri ni ri go respond atia ni gitondu twaga kurora maundu maya ni gukora riu ningiri haro icio no turageria ati kunina thiini wa family ri ciguthi na mbe na kuongereka ni tondu gukora hena mundu muku atiriri mundu ngania ri ndakorwo na gitio mundu ngania ri ni arahura yet maundu maria uraigaga mari maundu mama na ti maundu ma kuigirira no ni tondu uria wa maiga kana haria wa maigira magakorwo ni marathukia maundu haya Dr. Kinyash ntugucokereria he kaundu gukoretwo kihutiriria ntugukorwo tugithii na mbere nako no mbere yo ri Lina kaingi urakora atumia kwi atumia maturaga na heho micini yao
maonaga muthuri agatuikira ugakora mutumia arateng'ateng'era kuu muthuri etia mai ateng'erire ona hakuhi ahengwo na you know ti ati nege kumutia mutite ni kumwitigira aramwitigira ni maundu macio marehagirwo niki maundu macio ri marehagwo muno ni riri o toguo ngugite haka bere uhoro wa gukundio guoya muno na gucokia thutha no uhoro wa umire riri no na hindi ya mukoroni augaga undu agati no gwitikira Mario yesa ndungi question ndungiuria koguo ri aciari ocio ri uguo niguo marerire ciana ciao ndathamara mugoka haha muigua uria ndauga mwambe muke no ndietanite no ndathamara mweke atia mwambe mukinye haha ni mukumenya kiria nguragia koguo niguo maparentire uria monire mukoroni agika then ciana icio ri nacio noguo cia acio ni metagwo atia Gen X nacio uguo niguo riu monire aciari mekaga atia maparentaga koguo nao noguo makuoya tutithia iragwa atia mbego ikwaga hakuhi na yani o uria twarerirwo noguo tureraga itunda rikwa hakuhi na muti koguo kona atiriri riu ri mutumia ucio turaria horo wake ri uguo niguo arerirwo ithe athamaraga magoka no cio niwe wari na power ugakora andu aria me power ri maramihuthira gwika atia kuhinyiriria no niguo marerirwo koguo mutumia uyu oi gwitigira ti wendo gwitigira gutiika gwika uria ndirerwo ni undu wa guoya ti undu wa gukorwo ni nyendete mundu uyu koguo ugakora atiriri atumia aingĩ ri me mĩciĩ no matire na mugambo matire na voice tondu marerirwo matari na mugambo meciana weragwo ni mwike tondu ndauga ndungiuria muciari ona ithuria twarerirwo baba ndungiamuririe kiuria ndungiamuririe ati ana baba wari gitumi gia twike ono aca ndauga uguo na mogwika tondu ni ndauga ni faino na makiria ri ugakora atiriri athuri acio makirera ciana uguo ri ona atumia mataranagirio hamwe na ciana koguo gutire gu question ndungiuria kiuria riu mutumia ucio ri ko ari mwana hindi ori aingira mucii wake ri he script ya guthoma no iyo na rege ningi akorete akionaga nyina akihurwo onete nyina na mamu wao ri ndaragia ndeyuriria ndathie ko mutumia wira wake ni gutumiria mao koguo onona maundu ri matari mega ndangiaria no gukiriria atumirie tondu wira wake ni gwika atia koguo ri atumia aingi ri matire na mugambo ni tondu makireirio mario ciana na njuki atiriri tondu arehe undu uyu ni ndiraria muno uhoro wa voice na heifu ndirandikire ndiraria uhoro wa voice ugakora ciana ri itire na voice atumia matire na voice ona ngugana kiona riu kwina matare na voice no ngucokere he mutumia ucio tuge agite mugambo ni tondu niguo arerirwo ni tondu wa ironda iria onire cia ari munini akihurwo akiona aciari makirwa maundu macio mothe koguo akinya gwake ri no gutumia ndari undu angika agicenjia no acenjie mundu gutire mundu tangiona mugambo wake fata ni wambe witikire atiri maundu maya ni mahapenire thiini wa muturire waku ni ndahurirwo ni ndagire na ironda cia ngoro cietagwo trauma ni ndonire maundu baba akihura mami na maundu macio makinjikira guoya koguo no nginya trace back wone atiriri behavior ria ndironania ni iriku na ukore behavior ria ronania ni kuhura ciana ciake no riria twahinyiririo turutagira marakara mundu ria innocent powerless koguo mundu arora atiriri riria ndahinyiririo ri ni atia njikaga koguo riu witikire undu wa mbere ni gwitikira ndire na mugambo no umenyaga atia nduri na mugambo umenyaga riri he maundu ngoro yaku yanenda gwika kuma uri munini no uturaga wiyagite ukona ndingihota tondu mugambo waku ni kiheo kiria nginya kuhete niguo ikiu no hunjie muno koguo atumia acio matire na mugambo tondu wa maundu maria monire no ni njiraga gutire mundu utangicokeria mugambo wake fata ni witikire ni ndagereire maundu maya na no ndiitikire ringi hone ndiitikire nyambiriria hau Dr. Love itanera Dr. Lina ageithanie he kaundu korio ndagutinia ni uhoro wa thayo na ngwenda kuga atiriri kumatha thayo ti kuga ni uthuire family yanyu ni tondu hindiro retha thayo uraiga atiriri ndikwenda guthie na mbere na complete and so even now andu makihariria guthie mambura ma Christmas hena mundu ukirite handu akaiga atiriri
ni handu nyinuke na ari na ariu a maitu thiike kumatharau mucii reke thi Mombatha na family yakwa niguo no ndiguthie kuu ngoni matharau na tikuga ni athuire andu ao no ni tondu ni arageria kwetha thayu because peace is paramount. It is. Reke ngwire gutiri undu ungihota gwika mohuro uyu wa riua utari na kindu gitagwo thayu. Nima. And so thayu ni kindu gia bata muno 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 na thayu ni mundu wicaragiria in as much as ithuĩ no tugerie gukuhe thayu we no nginya wiyethere thayu no nginya withingatire kugia na thayu uguo ni kuga atirĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ handũ ukona hena andũ marageria kuharaka mangĩia thayu waku ukejitenga nao na ndurejitenga nao na nĩ kwenda gucokerwo kaingĩ na andũ manyite ndurejitenga na andũ aya nĩ tondũ nĩ mathuire nĩ tondũ andũ aya nĩ anyu nĩ megũtũra marĩ anyu utirĩ hĩndĩ magatiga gũtuĩka nĩ anyu nĩ thakame no nĩ tondũ wa thayu waku we ukaiga atirĩrĩ nĩ ngwamba gũtake step behind njikae na thutha ti atĩ nĩ ndĩmamenete no nĩ ndĩrenda kũgĩa na thayu ũyũ wa meciria hote gwika maundu ndina thayu na koguo ni wega hihi ona tukihariria uhoro uyu wa guthie Christmas hihi mweya gukorwo hena family ci hamu kuona hena mundu wanyu utanoka muci before you judge him before you judge her kamutorania icuria atiriri niki kiratumire wahu age guka muci niki kiratumire Lina age guka muci kweya gukorwo gatagate gaitu haha turiri hena mundu ugite kaundu gakamwikira kironda thiini wa ngoro yake na koguo araigua oka muci ri ndegukorwo ari na thayu koguo akora mundu uyu ri amenya andu marainuka muci Christmas 25 ri we akadecide atiriri nie ngathi mweri imwe ndi wiki tu na getha ndigacemanie na andu acio na njokere njugete ti tondu ni amumenete to ni enda kumenyerera ngoro yake in fact thiini wa ibuku ria Thaburi proverb ni to Thaburi thimo yes thimo Proverbs I believe chapter 24 yugaga atiriri guard your heart with diligence why because that's where the issues of life springs forth from maundu mothe ma muturire koguo you need to guard your heart koguo ngikorwo guthie Christmas mume kumuruite ri to guard your heart uikare gwaku muci asanti tabete homokioro hanini ndagika imwe tu mireri gwa Kameme TV ndina cihandite wega thinashara na ndagika 24 tuhomoke tukorwo tugicokeria kahinda gatari kuraihu Orerorera Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanĩire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno. Oh yes, no akeiguira na riu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice ni uguthetwo ithano wa Naivas supermarket ciothe haria bagiti ya kilo imwe urenderio 250 handu ha 300, 2 kg ukenderio 490 handu ha 590, muhuko wa 5 kg ukenderio 999 ukahonokia 450. Igira Naivas yo hakuhe nawe kana ungienda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale uhure 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Don't you just love a fun gathering? Hi, Ruth. Hi, Sarah. The chance to reconnect with your people, your passions, and the stories that bring joy to your home. From epic sports to the hottest local series and the best kids entertainment, DSTV makes wherever you are the best plan for the holidays. This festive season, get your DSTV decoder for only 850 Kenya shillings today.
kiumia giki tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi. Thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Nitwacokereria mwireri wa Kameme TV ngumenyithia ohoro wĩgiĩ mũcere wa Jamii Pure Pishori Rice, mũcere mwega mũno, mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũcere wĩna cama, mũtararĩko mwega, very fresh, umĩte mũgũnda kũndũ gũgwĩtwo Mwea. Ũyũ nĩ mũcere tũgũthondekeire bei tondũ mũcere ũyũ wa mbere ndiũ kana ndakwĩra ndũnyitanaga. Ũyũ ti ũrĩa ũrugaga ũkahana wanyita na ũkahana ngima ũguo. Ũyũ umaga kamwe kamwe. Ũguo nĩ kuga nginya rĩrĩa warugĩra family yaku presentation nao nĩ marona gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩega na nĩ kĩndũ kĩruge wega. Na oho bei thĩinĩ wa mambura maya ma thigũkũ nĩ mabacĩrĩire mũno tondũ kilo ĩmwe tũrakwenderia 250, kilo 2 nĩ 490, kilo 5 nĩ 999. We ũngĩenda mũcere ũyũ ona kana ningĩ ũkĩũgũre wanjie kwenderia andũ arĩa angĩ ũtuĩke stock list, no waranĩrie na CEO wa kambuni ya Jamii Pure Pishori Rice etagwo Alex. Namba yake ya thimũ nĩ 0700081115. Nĩgũkorwo ngĩkũnengereria gift hamper ya kuma kwa Jamii Pure Pishori Rice. Wanjokeria kĩũria gĩakwa kĩa mũthenya ma ũmũthĩ, kĩrĩa tũrakũria nĩ mũcere ũrĩkũ mwega biũ kũrugĩra family yaku mũthenya wa Sunday ranji. Rĩrĩa mauma kanitha-rĩ, nĩ mũcere ũrĩkũ mwega biũ wa kũrugĩra family yaku? Njĩra anja yaku kũrĩa ũrĩ na rĩtwa rĩaku kũhetũkĩra 0791084724 mwena wa WhatsApp. Tugicokereria ndereti itu Dr. Kenyash kana Dr. Love nĩ agũkoretwo atwĩra menyerera ngoro yaku tondũ kũu nĩkuo ithima cia moyo ituthukaga. Na nĩ watwĩra wega rĩmwe andũ nĩ magakipaga distance tondũ ndũrenda ngoro yaku ĩthũkio, ti tondũ nĩ ndĩmũmenete, nĩ tondũ ngoro yakwa ndĩgathũkio. No ningĩ nĩ ũkoraga kũrĩ amwe makĩrũka. Lina, amwe makĩrũkire ũkana ai mwaka wa mbere wagere wa 10. Na nĩguo tukugaga yes no twethe thayũ, no rĩu nĩ wega kũririkana atĩrĩrĩ mũndũ ndeiganagia. No arĩbatara andũ arĩkũ acio a family. Koguo rĩ nĩ wega ũgĩ atĩrĩrĩ reke ngerie ndaikaranga ndacokanĩrĩria emotions cia settle for some time rĩ nĩ wega mũndũ tocio agerie ũrĩa angĩetha mũndũ mwe wa family ĩyo magerie gũcokanĩrĩra, tondũ rĩu rĩ tuge nĩ mũtumia kana nĩ family mena ciana rĩu metenga mwaka wa mbere wa kerĩ wa gatatũ wa kana wa gatano, ciana no iriũragia kaĩ tũtarĩ andũ aitũ mami, baba kaĩ tũtarĩ andũ aitũ. Rĩu rĩ kĩũria kĩu ũkarigwo ũrĩa ũgũcokia. Na rĩu rĩ nĩ tũroraga ũhoro wa generations, tondũ ciana icio ũramabundithia atĩa matirĩ andũ ao. Koguo ũgakora aciari tacio mangĩaga gũcokia makinya matigira ciana icio wĩra mũritũ mũno wa kũgeria gwetha makinya macio. Koguo ninguga atĩrĩrĩ ona iko andũ nĩ matũhĩtĩirie no ko Christmas ĩno tũtikũinũka rĩ nĩ wega na nĩ hohokaga ũhoro wa mahoya tondũ Ngai nĩ endete thayũ, nĩ Prince of Peace. Koguo rĩ no wĩre Ngai niĩ ndĩna wendo wa gũcokanĩrĩria kũrĩ andũ aya, no we no ũkore atĩrĩrĩ kumbe nĩwe wĩna ũndũ ũkuĩte ngoro-inĩ waku wagĩrĩirwo nĩ kuohera. Ũngĩmohera rĩ uge atĩrĩrĩ reke ndĩmohere gũtirĩ ũndũ tohanagĩrwo tucokie thayũ. Koguo ningiuga mũndũ ũcio umithĩtwo ngoro rĩngĩ agaikara haraihu rĩ hoya na Ngai tamenya na ũkonia mũndũ wa family ũmwe ũngĩrũgama akorwo nĩ ũgũmũteithia gũcokanĩrĩra na andũ acio angĩ. Koguo ndũgate makinya mũno nĩ ũndũ wa generations ũrĩa tũrabundithia ciana.
na oro hau no wega tondu ni ugukora tha ingĩ no ngo nĩ niĩ ndahĩtĩirio then andũ arĩa mahĩtĩirie rĩ nĩguo nĩo mahĩtĩirie ndametha nĩgetha twethe reconciliation but matironekana yete ona nĩo magu gũkorwo makĩnjetha no matiranjetha na niĩ ndametha matironekana and you see rĩu haha nĩ ũgũkora nĩ hegũ ndo hatume mũndũ atuĩke confused tondũ rarigwo atĩrĩ nĩma nĩ ndĩrenda tuikare na my brothers my sisters tuikare thĩ twaranĩrie but every time da make efforts ya kumetha mationekanaga they are never there and so this is why ugikora riu hena mũndũ gũkiuga atĩrĩrĩ reke thiĩ na mbere na gwĩthingata thayũ wakwa but at least nwageria you have tried ndugakiri otagerete nigetha ona kugikana kinya handu ri no wiri andu atiriri ni ri ndageririe I tried all my best ndethire my sisters ndethire aciari akwa ni maregire gukana what can I do na to ni gwenda thayo wakwa ri reke njikare uguo nima naona nigetha ningi tutika tondu hena kwethana kungi tungigiethana ukore ru ningi ni haro twarehe makiria you see na twambia kuingiria andu angi ona matarari ho ugakora ru maundu ona ru mathi na mbere na kuongereka na kuiba so and I think it is good kuga atiri tukiaragia horo uyu wa kuhanana forgiveness reke andu mamerie pride because the reason why ugukora mundu aroka kumwetha na mutironekana ni mwitio mwina mwitio thiini wa ni kiuranjira najiraga andu atiriri you know that sometimes tukanagirwo tugeciria ati mwitio ni mundu guthii uguo akikaikagia icio ti mwitio etagwo walking style mwitio ni riri hindi ria urahitiria mundu no ndungirugama utuike corrected ucio ni mwitio hindi yothe wahueka kaundu na mundu ndangiuka au correct ndugeterere prophet yoke o professor yakwe ni ukona roho wa mwitio we just know you are mwitio ungikora ndungirugama gu correct yes okay he kaundu kage gataragiririo Dr. Elina na gaka ni kaundu ka ugakora thiini wa family he mundu mwe wakua no gakora gikuo kia mundu ucio hihi mundu uyu ni uranyitithanagia family arari mathe kana your mother sister you know mundu ucio arari gituge kinene muno na arari bridge yawe gukinyira andu aya angi no ugakora riria mundu uyu ahuruka na ni muracakaya mwakora ni mwamenana mutiraraniria na ni family irendanite no kaya gwakora haija kuma ng'ania kwari ni tuthii twaria na ng'ania na niguo guthiaga tondu kwiragwo atiriri grief kana macakayari timo marehaga ngui macakayari ni gakuniko meheragia ka ngui ira gwetagwo atia gutogota gatirehaga ngui kurari ngui irari na kuu thiini iratogotaga koguo macakaya kana riria mundu ehera ri grief ri ni gakuniko kau yeheragia nona thaburia gitogota uria weheria gikuniko no guitika wekaga atia muhuyo kambia guitika koguo niguo guthiaga koguo hindi iria mundu ucio ehera ri tondu andu mena raw emotions mena ni maraumia ngoro nyu ndu mundu ucio kwehera koguo andu othe tukame vulnerable koguo maundu maria marari ngoro ri maria mundu aratugite uru baba niwe arendete ng'ania muno mami aratauragonagia uyu ni amwendete ona niwe arokaga kwake kuona ciana ciake ndaroka kuona ciana ciakwa Nairobi arathia okwanga koguo andu maraturaga na maundu macio thiini wa ngoro yao koguo riria mundu yehera ri riu ni hindi ya riri raw emotions kiundu kiu maraturaga makuite riu koguo riu tuge for example mundu ucio ni ehera na uranyitire family ehera ri hindi ru mundu umwe ri tuge uri urari maybe the favorite child akugatiriri nire ni ngugura ithanduku nona ru makambia kumukirira kondore cia we ni ongi nona no we ungigura korona tatu tangi nini nikaigire ihwa ria urenda kuigirira riwe ru ukona atiriri thina ti hwa thina ni ruo ruraturaga ngoro ya maundu maria mundu araturaga hingire tondu aronaga atiriri ng'ania ri niwe wendetwo koguo ri nikio wonaga mundu ehera na especially angikora breadwinner niwe rari powerful no ranyitirire muci ucio ni guthingithaga muno no ni tondu kurehaga ironda iria irari na kuu thiini riu ni ciaumuka riu andu nginya andu ni mambia kuona nikio tugaga atiriri riria undu ucio woka na hena mundu tocio wehera na no uranyitirire family ri ni wega andu acio matuike aware what is happening
merigwa atiriri ng'ani araturakirite ri niki uri mwe na niki kwiragwo family ni wega hakorwo na mundu wa nanja wina voice in the family like ni respectito tondu mundu tocio ni uka ku reconcile andu acio o matire soba matingiota gwicokanĩria no mundu tocio ni kona ng'ani ari araturakirite na riu ni mambia kuinganira amoni atiriri by the way ni tukwenda uhoro wa thirari reke tuikare thi twarie tondu ni kuroneka we wina ruo muno niki tondu thina ti hwa riri thina ri ni kuroneka wina ruo rwe thiini waku no turaga na ndirakwira tondu andu acio ni vulnerable tondu mundu e vulnerable ri mundu nona tari mundu athia guthimwo riria wanathie guthimwo handu hindi yo niro mundu aragia muno waragio ko nginya maundu riu mundu e vulnerable ri nginya kanua ni hotaga kuga maundu maingi koguo hindi yo taru uhoro ucio mathika mundu ri magiro guka maikare thita family mundu amira atiri reke itwarie niguo thina tiwe reke riu turore thina waumire riu akamacokaniriria no kwihagariria andu ariu marega gucokaniririo magathi public now that makes things worse makokanirira riu nginya public tugithii na mbere he horo wigi aciari aitu Dr. Kenyash kwi mundu utari wona nyina miaka ta 10 angiono marakaranirie ona thire murimo nigetha riu makieheranire biu na andu ao thikũ ici ndona andu makiuga siku hizi kweragwo damu ni mzito kuliko maji imekuwa mzito sahi sasa maji I'm telling you andu macenjetie phrase hiyo bio no gakora andu makiuga atiriri kabani twendane na mundu tutoyaine na ko stranger gukira family gukira sister yaku gukira your own parents mami wago ciarire Dr. Kenyash yes thina twambirwo ni kwamba kuyuria kiuria kimwe ni atiriri thina uyu waimire ku kihumo kia ukinye hau no amena muciari waku ri niki ni tondu ndigwiciria hena mundu muthenya umwe ungiukira a decide kuma muthenya ndamena mami witu kana ndamena baba witu no nginya either hakorwo haina kaundu ekitwo kana hagakorwo hena kindu gitagwo misunderstanding hi kari undu hari kaundu gekikire we ukia ugakua uria kari hani ho gwaragia uhoro wa kindu gitagwo communication and having effective communication maybe muciari waku he kaundu aigire no uria aigaga ri we tiguo wanyitire maundu maku rigi we jitauririo kiuga atiriri kuringana na statement yo mami witu amekire aona ni ndikirimo na ndiri mundu mwega koguo ka decide atiriri kumanagia na haha tondu akionete uguo niguo wega ri ndikwenda uhoro wake and so koguo ni wega twambe turore kihumo kiondu uyu niki ni tondu utiri hindi tungiya na kihonia tambite kumenya kihumo ni tondu wamenya kihumo ri niguo kumenya ni ndawa iriku irabatara kuheanwo nigetha hagie na kihonia so maundu ma nigetha mahanike ati u ni amena muciari u ni amena brother yake ri kihumo kiondu uyu niki kwa gukorwo ni misunderstanding kwa gukorwo ona ni maundu manginyanirio maybe we wokire ukirwo ni your grandmother ati mamwa waigire did you confirm na ha niho turacokera tukaiga maundu maria tukwaragia uhoro wa guoya na respect ukaiga ati ndigithii kuria mami witu uria cucu witu aranjirire na koguo gakora ri ni hagia riri ni hagia na kaundu kau ka undu ucio riu ri wakira naguo na urakuraga we wiki and so ukaiga ati ri tondu ndigithii gucokanira na mami witu ri ndigithii gucokanira na baba witu ri the best thing it is to run away ndikana mukuhiririe na ndakana korwo hakuhi nanyi no nuona mamu wanyu nake aturaga yuragia atiriri mwana wakwa ri nikiekire mwana wakwa ri nikwathire aturaga ariraga ni tondu oronake undu ucio we uraiga egwikire ndoi she has no idea koguo ni wega turore kihumo kia maundu maya mothe na niho turaiga atiriri reke tuke hamwe ungiigua muciari waku hena kaundu aiga na kaundu ukaigua ni gagutihia ngoro ndukahe gwitikira gukira aria gwira mami na ndina kena ni tondu wanjiro u na ndire ndaigua wirite my brother u kana my sister no nie ni wanjiro uguo undu ucio ndurangenia nake muciari agecokera akoiga atiriri
mwana wakwa ona hindi ya ngugaga uguo ri ndikumaanisha uguo ngumaanisha uguo wanyita no uguo ni wega ta family twakoragwo turi no horo ucio wa kwerewana na no wega haha njugi atiriri kaniro ri Jesu Kristo arariria arutwo ake thiini wa ibuku ria Mathayo. I think it is in Matthew chapter 10 akamera ati andu aria marigia na uthu amwe ni akuma kuri family and what Jesus was referring to is hena handu harakinya mundu agakorwo agi count cost na aragio horo wa count cost ya gukua mutharaba and so kaigatiriri hari na andu megukumena namwe ni nyumba yaku ni tondu wa gwitikira gukua murigo ucio and probably riu thiini twacoka maundu-ini maya ma family ri hari na andu a family ona hihi makumenete ni tondu hihi hari kaundu we maybe o macagurire gucoka mwena omwe taru thaici ni ndona andu magicoka horo wa unduriri muno you have seen that but we okamu atiriri ni ndi mundu wa kanitha na ni njitikitio koguo ndigucoka thiini wa maundu maya koguo akora hau ri no ambia kugia na uhoro ucio wa gutengana na andu aya nikio ndigati tutiethe kihumo kia maundu maya mothe ngetha tutikia kumenya atiriri ni haha hakinyiriire hagituika ati mwana no akorwo amenete nyina ndangenda kumwona na maitho ni haha hakinyire mwana no amene ithe umuciarite ndangienda kumwona na maitho na rita mucio kiuria atiri ndeya gukorwo nie ndina part da play nigetha wamenya wina part wa play ri ona no wethe mwana uyu na muikare thi na mwaranirie nigetha mucokaniririe mucira muthina mbe na gukorwo na urumu. Okay, tukirekereria Dr. Lina gwenda waririe mundu ngoro yake ituraga na marakara ituraga na bitterness atoye kiathia atoya kwariria kaingi ukoraga andu acio na maenda kwaria ri monaga ta gutari mundu kuma understand koguo makona di kwaria ruo gagithie na mbere na kugia na stress kwa mundu ucio najirie kugia na pressure ironda cienda amona ni mageire mild stroke na kaundu kau ni very serious no kehumo ni kaundu kanini agikorwa aririe ri nikigitwikire solved ariria mundu ucio ni mundu ucio ngwenda kumwira atiriri undu wa mbere muturire ni umwe we have one life to live na koguo ri twiragwa atiriri we make the best out of every day koguo o uria mundu athiete na mbere uria tugeredi mundu athiete na mbere anyitete maundu macio ngoro-ini ri noguo matuku marathi na mbere atara enjoy koguo ni ngwira mwiroreri witu atiriri ndugaikare na thina waku wa ngoro kwina andu meho maguthikiririe. Number 2 maundu macio twaria nginya na Dr. Love ugora uhoro wa andu kuhingira maundu ri citagwo defense mechanism na defense mechanism ya mbere ni avoidance uka avoid kugareke avoid ukauga kabande eherere na ya kerere ni ugakora kwina igitagwo reaction formation riria ura act the opposite of what you're feeling koguo ri gukwa ndu kugaga anko yaku okari ukamuka muni tukwendete muno mama ni tukwete gitio ni twakena no thine wa ngoro yanyu muraigwa ta mugutahika to ni mwamuona koguo ri cithagwa atiriri defense mechanism ni unhealthy coping ways yani ni very unhealthy tondu tucihuthagira no tuticihudagira o hindi ciothe tungicihuthira o muthenya ri ukoraga twina behavior riu iri antisocial andu makarora makarigwo niki kiuru no uyu riria kwina undu wa kiha ni guthekaratheka tugakorwo twina behavior the opposite uria kwagirwo gukorwo ikaire koguo ni ngwira mwiroreri witu atiriri especially uhoro ucio turaria uhoro wa bloodline ni atiriri kirikanio kigite Psalms 133 how good and pleasant when brothers live together in harmony ati ni undu mwega atia riria andu na wagikeno riria andu a nyumba imwe maikarite mena thayo koguo Ngai ri ni endete thayo thiini wa family koguo ti wega uikare hau kiraga ati ni ndikwaria na andu aitu aikorwo Ngai ugite ni undu mwega ri tutikimathe thayo na kwina andu meho maguthikiririe atarani mekuo ithu turi kuo nigetha tuguthikiria undu uyu uturite ukuite ugakua na ngoro ugagwikira ironda ugakunyihiria muturire wina stress na nginya ugorauga andu makagia nginya
kinya stroke andu itureke itwarie ni ndirauga reke itwarie ndugakire no ndu ucio ndukoneta ari wa kawaida joy ni portion ya ciana cia Ngai gutura na marakara na gutura na ironda cia ngoro tiga iritu ni gukorwo na gikeno na thayo kiyurireire na gikembemba na getha tuga riria twacemania na mundu ri kire kire mathaini waku ni gikeno tutiheanaga kindu tutari koguo undu mwereke nyambejo undu mungimenya wina ironda ri andu aria wina thiini wa circles yaku ri wathi hori utwaraga ki kiria wina rira o marakara kana andu magakweherera hena kindu kiramaripel koguo reke itwarie twende andu akware nao no koraga mundu uri oretha tamya ndakoragwo hanene ndakoragwo hanene no kiria wa mwetha ni ukumuona seek and you will find reke andu aitu twari andu magukunyita atia namba yakwa ni 0721 njuge na githungu 0721 67 57 53 0721 67 57 53 na ne de TikTok ne jaragio muno wa ina healing TikTok wetaga Lina Ngenye Kimani Lina Ngenye Kimani TikTok na YouTube na de na ifukuretwo your voice yourself tareke itwethe mugambo wito ni mukorio na Nuria asante Dr. Love yes kaundu gaku ka mwisho nguga atiri thakame itumaga tutuike related no gitio gitumaga tutuike family koguo ni wega turore uhoro uyu wa gukorwo turi na gitio reke tutuike agutiana thini wa family reke tutigatuike agutianira mauthi ati ni tondu ni ikaraga ngaku kana ni rutaga wira ku kana aca reke itugie na itio o uria mundu ari ni tondu ithuothe Ngai ndangituiga handu hamwe kuri andu marikoragwo marithi kuri andu marikoragwo iguru koguo onongeiganwo ni maundu maria mothe twariria kwa-ini wa umuthi ndukariganirwo ati thakame itumaga tutuike related but gitio gitumaga tutuike family dunio na ni ukienda gukimenya ndi ngira kuria mitambo-ini wethe Willy Kinyash Dr. Love ni ukunyona kundu guothe na Dr. ni DR Love ni gutuika wa kunyona namba yakwa ni 0723 214 047 0723 214 047 kuria na beo nitukunyitanira na tutuike gutwarana na thabari na tutuike a guteithĩrĩria ririkana tuthia makanitha-ini na macukuru tugathie kwariria andu na uria mangihota akwiyaka na kurugama thiini wa relationships yao asante ni ndakena ni undu wa gukorwo na inywe na ndamenya maybe riria ya gukorwo ri ita ria mwisho haha kameme mwaka uyu wa 2025 koguo ngamwendithĩria Merry Christmas and a Happy New Year thank you asante thank you mwireri wa Kameme TV ni ndu wa gutwirorera kwa ihinda riri ngwamba kunengererio muhotani wa muthenya wa umothe ni gukoretwo gikuria kiuria nigetha nguhe gift hamper gikuria ni mucere uriku mwega fiu wa kurugira family yaku Sadi Raji ngoro ngiheo muhotani wa muthenya wa umothe ndona etagwo Anduta all the way from Narok ngagwa congratulations and nitugukuhurira thimo nigetha tukumenyithia ura gift hamper yaku yakuma kwa Jamii Pure Pishori Rice ukumiona na ajaitu of course ni Jamii Pure Mwea Pishori Rice asanteni sana ni ndu wa kunjindorera ni ndakena ni ndu wa gukorwo na tabarire eno inyuothe mwatuma messages asanteni sana muhaririria wa tabarire eno etagwo James Shai my producer thank you my director etagwo Jackso na timu iyo giothe ni ndacokia ngatho ni njitagwo Wahu wa Karithi ngakwendithĩria tuko mwega wiyuritwo ni thayu wiyuritwo ni gikeno na irathimo cia Ngai na muthi na mbere na kwimenyerera riri murakungwira mambura ma Christmas tafadhali turamwenda next year Ngai amurathime na mugene utuko mwega Kameme TV muthegi wa ruriri hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya X @Kameme TV Kenya na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke Kameme TV
Muthigi wa Ruriri. Alo, Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujing, Mr. Sababisha bana, kijana wa mamake, siko solo, ceremony master, bonga nao. Check, ba. MC Ghetto Child, but like 90s dance, allows you. Ivan Mitchell Francis, IMF for short, what's he name? The ceremony master, MC Ghetto Child, plus DJ Jazz 254, aka the musical judge. So if you wanna catch a groove, wanna feel the siren vibe. Cause a time at a bed il kwangore, cause ya go see the vibe, atanama, no tiuye. MC Ghetto Child sapana, jembe teshi mtu wangu, tugu dawa zapo K24, Kameme TV 2 channel. Kila saa to, Juma, pale hivyo K24 TV na Kameme TV. Kuanzia oya, saa 5 hadi saa 7. Two good hours of none of this and that. Local content mtu wangu, international content. My interviews am artists, local and international artists, them also audio. Tumesema jo musical judge. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagĩrĩra na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku.